niguo gwatinda itũra-inĩ rĩa Suswa barabara-inĩ ya Narok gũthiĩ Mai Mahiũ, matinga makĩeheria mũthanga ũrĩa ũrarehirwo nĩ maĩ thutha wa mbura nene kura mũthenya wa ira, kũrĩa mĩhang'o ya ukui ni irathararire kwa ihinda rĩa makĩria mathaa 8. Shida inakuwa maji ikitoka inakuja na mchanga yote inavuka kwa barabara. Sasa magari zinakosa mahali ya kupitia. Lakini sasa hakuna tinga, barabara ni nyembamba, magari zina overlap, wanafungiana. Sasa hata kutoka hapa ni ngumu. Tunaweza hapa mpaka asubuhi hapa. Kwa hivyo ingekuwa mzuri mambo kama mchanga ikuja, tinga inaletwa ya barabara inakuja inafagia hiyo mchanga yote, inafanya barabara inakuwa clean, magari zinapita kwa haraka. Bureno ni icũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ aikari itũra rĩrĩ, kũrĩa mwao moretwo nĩ mahiũ mao hamwe na indo ingĩ. Jana ile wamechukua ng'ombe ya msea tani. Wamechukua ng'ombe 5. Ng'ombe ina pado pata. Sasa naona kama mvua anaendelea kunyesha namna hii. Sojue hii kwa wasiwasi zaidi. Kuri atumia mwena ũyũ gĩkeno kĩao nĩ ngũ kuma mĩtĩ ĩrĩa ĩrarũkirio nĩ kĩguũ nginyagia mwena ũyũ. Tũracokeria Ngai ngatho mũno tondũ mbura ĩno nĩ ĩkĩte maũndũ mega, ona korwo kũrĩ na amwe maracaya no tũrakenera Ngai tondũ maũndũ mothe nĩ make. Endia mũthanga makiuga kahũa kao nĩ keru, kuona wĩra wao mũthĩ uma na ũhũthũ. Nĩ tũkenete tondũ gũkũ kũrarĩ na rũkũngũ rũingĩ mũno na mũthanga wagĩkorwo nĩ tũrakĩgĩra kũnene mũno. Rĩu nĩ tũragĩra hakuhĩ at least na tũgagĩkena tondũ ka distance no gaithiĩte gakĩbunguaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV ni njĩtagwo Wanjirũ wa Foro.